ithe wa Lionel Waithaka o hari ori agiko ni uranyona please he access ya mwana ona korwo ni wenda kumurera ri mi sina issues ni sawa but he access ya mwana menye aikaraga atia kana ni athomaga kana venye yako tu ni kwena muona ndiare hike the way ngenda kwa to da mena kihiko somehow ndiare hike so ni ndendaga mwana kugu uretha kada nigetha wone mwana weherere ni kada kuheka na gathaka riu thina wokira riri ndenda kuhika ringi kada riria wenga wi bahati tikaniro noguo andu ya matigwo ria mbere makijira baruthi njethera tondu ri yakiagire wega maruta ko nduma hethiri o goko andu-ine how formula ona kuja tu tino kuiga wega weterera Jesu okay ugetha bego gacoka thoko to taumite yes wiki no emwe ri after 1 week ri be akihurira giuka kumuona muthenya cio ndokire lockdown igikirwo gai na ndatigite mwana kinyere nyo toiguaga mwahingiririo gwa kanda ni thwe riu acio akaiga kiaija Mureli wa Farodhi wa Live TV, karibu sana haria hothe uri thiini wa Kenya. Ngeita maithori ngiuga well and good ni ndetikira ndi na thina ni uri ngienda gukwira ona we mutumia na niwe ruo rwa mwana please jokeria mwana wakwa tu ati ndigitie gweta ngoro ndigitie gukua mwire. Yes, hamaritwa ni Bishop Kamaga. Na njitagwo Bishop Adonai. Ahunjia itiriria maguta. No ni matawa. Ithuĩ twendagia ũrimũ. Na ni ũrimũ ũratheka. Stress igathamĩra kwa mbũri ũkahata rũcinĩ. Angĩkorwo ni family, I look familiar. Hau niho hageire na hijab kidogo tondu badala ya hikie ri thie gwake ri ni ndamugiri agioka gwakwa ndaiguaga nginya mbura ikiura ngamaka ngathii ngenyitĩrĩra he mũndũ. Yes, habari yako uko salama nini ngejira kwenda kumbe ni ũrimũ ũmwe naguo kuma hau na hau fans ya Farodhi TV no ndimwire aria matare maingira please igira hau thĩinĩ wa Farodhi TV yes YouTube subscribe like comment no gekiraga kaka nĩ gĩteithagia mũno phone ho posho umaga so thank you. Mureli wa Farodhi wa Live TV, karibu sana haria hothe uri thiini wa thi undu mwana Kenya yothe haria hothe uratomukire kuri mafans yaitu TikTok mugeitheke muno nitumwendete muno kuri mafans yaitu Facebook mugeitheke muno nitumwendete mafans yaitu Instagram status kuri mundu wira wake tu no gukurora status yaku wikirite ki na ringi ona ne WhatsApp ona kwaragirio na ndenda kumenya ni umwe ona ale mari kuria Twitter o hamwe na YouTube na akasheshe mtaani itheka imuno makiria na ngai amurathime ne gutwenda na guturumirira na gutwirorera onoko ringi mutiaragia mwi silent listeners kana silent viewers asanteni sana muthenya muthe ndashererwo ni muiretu na ndona ikirire kara black na uda na yero ona utuika na kajubiri kanini hadu riu soko karibu sana na radio producer ni agwikuheshia akuria Miami Gardens bwana wa matu ni tondu we ni turaruguririe project ithaka muno thutha wa kuheana kana kuruta taito cia Daya Pwani na kumenya ati open day ya Daya Pwani ni tariki 25 mweri wa Mei riu kai ningi ni turakiruguririe project njeru kure mona wa matu handu haretwo Kisauni kundu guthaka muno makiria by the way na tauni ya Kisauni ri haria iri na haria mugunda uri we are talking of 20 meters uguwe mugunda ni urona shopping center hena dispensary hau mugunda wina mai na thitima na ni mai ma tap na kanitha ni cio ikiambĩrĩirie haha mbere ya mugunda na shopping center ni kundu kwega muno kumara mineti haraihu haria ramiiri na kuguo ni kundu accessible ni kundu kuraikara andu ukaigwa kundu kwina dispensary na mashukuru uri ona kanitha ri ugakimenya kwina andu kuguo no ukigure ga portion haha tiri na goro 250 eni cash na installment ngiri 280 deposit urute ngiri 50 shigure hena meri 3 na to uguo tu ningiro wega kuririkania mundu wa cash turakuhe mweri mugima gukorwo kiria cash ithu na we mbere bas ndo mashima makoro memega rikuguo ungifatara mafuri nigetha ucagure kiari
Oka inbox ya namba yakwa 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Orosho korore mwega. Bisha no turahura by the way. Ungehura namba ya 0718 443333 ni ugutaukwa thino turahura bisha ugithie kure Instagram, Facebook, YouTube ni kuona mithemba ya bisha iria turahura twikaga mounting ni tukuyagira mohiki ni twekaga live streaming thini wa events kuguo event yaku ngitwika no tuwe video to live stream na tuhure bisha na gutiri event tuzangihura bisha kinya birthday parties igogona ria muthemba wothe uhiki ruracio thoni mathiko igogona ria muthemba wothe ginya graduation na tukumauntere bisha icio kuguo ungitubatara twi haha Shujaa Mall thutha estate tagwa Social Estate Getsi house number 377 Anoto hulire 0718 4433 0718 4433 tuhura bisha thaka ingira Instagram ni ukumenya Thafarodhi Studios orosho korore mwega. Yes, leo karibu sana. Asante. Good to see you. Thank you. Naona kana we mukeni. Ndame wena kehano we mukeni. Tuira weta gwante tuabe tukumenye ko tukira kamera no ugeithie murori wa Farodhi wa Thayo TV akumenye wetagwo ndigwitwo Wini niguo. Yes. Ukimwira wetagwo Wini yo umete ko sharirwo ko abe akumenya tana menya thina wako. Okay, murori wa Farodhi TV. Ana ni kidogo. Okay. Murori wa Farodhi TV jitagwo Wini Karimi Muriuki. Jiariro mwana wa Narumoro. Kieni. No jikaraga o Nairobi ino mwana wa Choka. Okay. Yes. Oh, that's good. Kieni. Kieni ni thiete. Kieni ndimone amionaga emuiga niguo. Mbere hanini. Na warie tie kuheherera warie. Mbere hanini. No mundu he handu ndarugamite ndi muiga ngiona. Muiga he handu etagwo Bellevue. Na de Bellevue ndi ndonagio kuria niguo kanini kega kuria muri. Kanini kega bas ko. Yes. Ndona ni njoi na ku. Ni koko. Ni na negithiete ginya na kumia na Narumoro wa Village 4 na ku oguo. Ni thiro kangi. Okay. That's good. Kugo kule kuorereirwo wa kirikia form 4. Asha ndereirwo on and off Nairobi gicagi nyundo wa issues family issues here and there. Ugo tutingiuga wi born gicagi kana born town. Ndi hugatagati. Mchanganyiko. Yes. Cocktail ya gicagi na town. Actually ndereirwo Kayole. Alright. Aya. Kayole from Kayole to Dandora. Okay. Yeah. Ghetto. Ko ureu. That's good. No wanyu ikara go Kayole. Ni dad aturite rutira gwa Kanjo. So mukuru nake le mashinani. Twakoragwo turi ithuothe gugakorwo na issues tukainuka issues shikagira tugacoka ndo itucoka Nairobi. Exactly. Mabanga indo muthecawa uguo riu. Okay. Kugu mahethanie mweragwo nitukuthie gicagi mukaigua ringi tugamba tukainukio. Oye. Nige issues ciathira tugacokio. Okay. So yo ndo ilikuwa no riu makire hamwe. Ni mapatio is finally 20 years ago. 20 years ago. Yes, but dad ni akipasile on 2.5 years ago. Okay. Yeah. But you ndo mashokana. Asha. Naiko no ajiri. Ta ni tushokanagia ndu ginya matigente miaka 20. Nduriwana mundu shoko mashokana ta 20 years. Yeah, that ni meige. Ndui ni ngumarehe turaki mashokania last year. Ni moke tumone tuge motivation. Nitawaleta hapa. Tuge motivate. Kwa jamaa karandie na mena thayo muno. Ni moke. Motivation nuko jatikoega. Ndu kuguo ni ugukirikia form 4. Form 4 ndarikirie Sengani High School imona Watara. Okay. Yes. Kabaine. That's good. Warikia form 4 guthi nago. Ndathire Dean College gika early childhood education ECD. Yes, ECD. Kuma hau githomithia hanini from there marriage life. Otige te ugithomithia hanini kuma hau marriage life. Kada atungana yoku. Kada atungana yo Dandora. Oku Dandora? Oku Dandora. Irari ya Gikuyu. Heyo yari aga bonta ofio ni mo wiko toro na iko giake gitiari straight anyway. Akohenia niyo nyene Dandora. Gwaithe. Henia ndakihene kaginya hoka kamundu. Ginya atia guthomithia, wathie guthomera kihiko. Akohikia. Muguikara ku. Twaikaririo Dandora. No finally after like 2 years tukipata ways. Nikimwonanirie.
na wananire nä gå thiä athire nä gå thiä athire kä rä a må rä mo and then wathi må rä mo rä twarä young cause I was 19 alikuwa 20 tå kä remwaga kå handle pressure ä yo tondå rä u nä twakorwo na issues of course agithie må rä mo rä kå Germany Germany na å gä tigwo gå kå na å rä a å kaä tukani nä hä ndä wahika rä u å kä remwo nä gå kä rä rä ria eni haya å kä nake kå rä arä ndiramea menau nä ndaiguire fununu nä agä ire må ndå fununu na å Germany nä å mwaire nake Germany hekazi ciake ciokaga atendo fununu ithiaga zinendanga sana ona wä kå no cirä gå kinyä ra kĩigua ena mũ Japanese kana no mũ Kenya wĩ Germany cha arafu baigua guo nayo kiuga wethe mũ Kenyan na ningiuga reke njethe mũ Kenya mwenzangu rĩu nĩ ũcio ithe wa kana kau haya wĩna kana ũyũ wĩna kana ũguo ũrĩa mwahikania mũtiagĩrie kana nĩ twagĩire kana gaka irĩtu okay yes karĩa ũragiyĩrwo nĩ gaka gakerĩ nĩ ga second born mũ Kenya abongekaria na ũrĩa wathire Germany we nawe Ayede ndare munini aje gusota utissues ona tutio ithuothe actually twakĩrĩa nini ito 2021 ri 2019 ri no kwera ori ongi no gutara ori ongi ona riu agikoni ta ici riu rege maybe nĩ tũngĩakĩhotire gusort but nĩ kwĩhenia kwĩna rumena 37 tawe maragie kamarigu megũcũmbũrwo no thina ciĩko ũtĩri thiraga na gaguti hata si wasielewi marriage anyway hujaielewa sijai understand from 19 to 37 na hujaielewa ndio ndamenya no menya 19 to 37 nĩ kuga nĩ mwana akaciarwo na akinyia mĩaka 18 ũtarĩ wa understand marriage imagine nĩtio gwati cio nĩ ũgwati koguo mwagĩa kana ka mbere yes arafu athiĩ yes o nĩ atiga wagĩa na kana kena 2 years athiĩ gwĩka atĩa athire na visa ya kiria ya tourist so mina relatives mono cio ndio acio nĩo mathire magĩkĩmũ connect rĩu ndacokire okay aga gũcoka watekire ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũtue itua no acokire alirudi after 2 years na tulio sawa no rĩu hacoka round 2 rĩ hau niho rĩu twokire tukĩhĩtanĩria mwarani yake actually hata small two issues ona itarĩ kũrĩa irĩ rĩu okay ndorie mwarani yake nĩgetha amenye gĩtũmi gĩa gũgĩtua matua rĩu nĩamenya rĩu ndeto nĩ ciagĩkinya kwĩna mũndũ na ngĩmenya na ngĩthibitisha rĩrĩa okire nĩ ndakĩonia evidence cia 1 2 no amũririe na ngĩmũria nĩ ndamũria na akĩadmit no ndakĩrirwo after mĩaka igana ũna nĩ twatigana afu njũke search ati okay rĩu akĩngĩre athiĩ thekto wĩra rĩu ndahikania rĩu ndakĩrirwo rĩu niĩ ndakĩmuoya nĩ ũndũ wa maratathi kĩkĩ no after mĩaka igana ũna nĩ ngamũtĩ ahikanire nĩ ũndũ wa one maratathi papers okay eni agĩetha mũnjeremani rĩu nĩguo akwĩra eni tondũ ndamuria tondũ ndakĩoĩ ndegũkũhitha nĩ njaria na evidence haya nuka ndĩa kũmũria eni no nĩ matũ nĩwe wakĩmuonete mbere haya akwĩra ũguo rĩu agĩkwĩra rĩu anja rĩu akĩactivate ũiru rĩu ũkĩambia kũigua kĩwĩru fulani kĩũria gĩakwa kĩarĩ o mũthenya kaĩ mũgatigana rĩ kaĩ mũga sasa akũrie wetere matigane ndiakĩrĩtwo he mĩaka ĩrĩa ĩgagĩkinya magĩtigane na ũkĩambia gweterera na ningĩ kĩambia ũgĩeterera ndikĩrĩ o kana okay ũgweterera mĩaka igana wone andũ aya matiarĩ matigane 2 years tukĩrehana igũrũ rĩu 2 years wamwĩrire mũtirĩ mũratigana wamwĩrire kana matirĩ matigana no ndĩramũria rĩu ngũrie one nĩ amenya nĩ ahikane nĩguo nĩ ndĩramenya akwĩra weterere matigane rĩu mũrarĩrĩria kĩ mĩaka ĩno ĩrĩ nake no mwaragia no tũraria mũkarĩ ndeto cia wendo okay love is blind true nĩ nda understand kĩrĩa gĩtũmaga wendo ĩrwo nĩ mũtumumu nĩ ũtumumu rĩu wena wakua ngoro wamwĩra rĩu ndigwĩciria tũgũthiĩ na mbere nĩ ma ngĩoya tũindo twakwa ngĩthiĩra he kande cia gũcogothaga ciarĩ ho nyingĩ we arabu
Afure udikire na muthuri. Abotige nduratutariria. Hatia. Ne kada ugeture kada cia njuragie ungikiona riu kabagu, you know. Riu kada iria cia njuragia riu riu I think ndari naive. Tondu ni ndoi ni ndi muhiku. Ndina muthuri okwa murimu. Na riu gutwitua ate aria ugithie gukihikira onge. Riu ni ndaumire ngiambiria kuhikaria. Ngiambiria riu guikara ndi wike ngihil riu ngimove on. Riu niguo ndokire ona actually ndi kuhika ndenda kuhika but riu mwana wakwa ni akinya miaka 8. This girl. Riu ngiciria njathe mundu ingi giake mwana na. Wait a minute. Mwana akinya miaka 8 utari ra move. Ona kurore ni ndamuvite kuria ndaumite riu ndambiria kuikara maisha makwa. Ndiga ni umire kuria no ndu ra move ati ukahika kungi. Asha. Riu actually ata my mom in law ari kind enough akiamba akijetera wira. Riu ni ndarutaga wira wakwa ngerihira nyumba ngathomithia mwana. Tondu riu ni tuhitanirie biu na uria ungi tutiraraniria. Okay. Yeah. Mwana ne kinya miaka 8 waiga no. Ndogoreke na ne agia na jeneda brother. Aya. Kamwana agikwira. Ni tondu ne arona tondu tugiciarwo guku Buroti. Kaiguo ni kini thikithi utari brother. Mwana aciarwo kuria atinda kuu. Riu koguo ni wethe anja. Akajuragia kayo kwani sisi Mungu atupendi, kwa nini atupatii mtoto? Akiona. Nigukuria kwa nini baba hakuji? Ni maragia ni wene ahuraga thimu nganengera mwana direct. Okay. Yeah. Wow, koguo. Ni makomunicataga na mwana ni athia kwao. Umuthi mwana ni amui. Ndageririkana Germany. Ni maragia? Mtoto wangu anaishi Germany. Ni athire? Akiwa 12 years. Okay, mwana kwa 12 years hizo miaka zote ndako tu da heal bitterness gathira na communication ikabia. Oigire akarero na Mujerumani. Ngiuga riu tondu mwana nekinya miaka 12 na ni aroka akamwona ri. Riu niguo amurire mama unaweza ataka kukuja huko. Mwana akiuga no ende. Ewe nawe ukiuga reke ndigwa. Ni ndaheta medigo naga kuna ngiuma biu. Na ge make decision. Ni ungiathire wetherwo wira. Na wethe kimu Germany. Akujiga ku. Nena wake. Wethe kimu Germany. Kai we arutire ku. We arutire ku. Atari wake nake ke connection ni getha riri ki balance. Aya, riu ri ni uko move kada no nayo wa move nayo wa meruta ku. Ndameruta Dadora uyu. Dadora? Yes. Ogire nduguthia harai. Ndameruta Dadora no ri ndiare hike. The way nganda kwa to ndamena kihiko somehow ndiare hike so ni ndendaga mwana. Koguo uretha kada nigetha wone mwana weherere. Ni kada kuheka na gathaka. Kwena abu arume. Riu ta imagine ire twigana umuthi uyu matwihitiire oguo. Arenda mwana eherere. Wako. Wako. Science, tatuhe science tutanathie na mbere yi. Ona ndungimenya tondu agio ndangiko ni intentions ciake. Niwe ureciria no wendo. No riu ri no makona kibendo kiingi ukarigu hau. Karigu ni atia. Tondu no nginya kana kone kihandu hau. Okay. So katika hiyo harakati ithe wa mwana ule wa Germany ni okire Kenya. No ka Kenya ri uhoro cioga ni igwire rugano ru atia nyake ni igwire uhoro wa kade utondo na ndiamirutite haraihu riu ri na ni ndina mwana na tondu ndanajira giuka Kenya ri ngiuga uragire kuja koguo ni vacation na mwana riu akiuga gwethana na kade yo ethana na kada na we ni ahikanirie kuo muturire waku rugame no wake no urathi na mbere riu niguo mundu ahurire thimu akinjira hehe irang'ania atiri ndagoke na guku ng'ania pakite gate-ini yake riu niguo kada yokire tondu na ningi move hare ndaikaraga ngithama niguo ndathamire choka ngimove akinjira ta nyumba nene atira kuigwa akinjira njethe nyumba nene noguo niguo ndekorire nitwikarania choka ugetha nyumba nene yes kada no tunde choka kule riu muthie choka
Riu ni acokaga no acokaga chini ya maji hivi. No yo ni acokire icoka Germany. Ni acokire agicoka Germany. Okay. Riu we no ambiri muturire mweru wa kihiko, maisha ni magira, kihiko ni kiagira. Giki nikio kihiko kiria wendaga. Exactly. Very good. Na riu ni mugikarania wega. Haha ndiraugite no mwana ndiretha ri. Ngena iwe kadeno ti njuru. Kadeno ti njuru. To kana we. No hiru ginya ngoro. So mukiambiriria maisha. Tukiambiriria maisha. Love is back again. Kihiko ni giacoka. Your dream marriage. Riu ni the second guy. Your perfect marriage. I thought so. You thought so? Yes, I thought so. Okay, toigwe we. No riu nitokie to life ikakuwa hard. Ikakuwa hard like mwena wa finances na ke tondu wira wake ni wathire ugithie thi. So nikafikiria agithie Dubai. We? Yes. Oh, okay. Ngithie na nidaikarire miaka 2. Mwaka wa mbere ciana ciakwa cikara na mam. But the second year wait, ciana kana mwana? Sasa nimeshaza na uchali kana gakariu gaka gatumito go. Wait a minute. Ithe athie na kana Germany acokire icoka nako? Aca, mwana wakwa arathire thutha mutheri. Okay. Yeah. Thutha mutheri 12 years. Hindi yo mwana wakwa ari na 7 years. Oh, okay. Agitan 8. Okay. Agitan miaka 8. Koguo ciana watigira mamu anyu? Wathie Dubai. Ndathie Dubai, but after 1 year ithe wa kana gaka kabere ni okire na akini request mwana akoro gwikaraga na mamu wao. Nikaona ni sawa. Tondu riu nitwakoretwo twa sort out differences citu. Okay. Sasa hapo hata tumegrow tuko late 20s riu. Tukisort out differences gimunengera. Ayo nake akiona agikore umona ucio gimunene arutwo ku ri ona nike ngire wakwa. Ngetekera. Kada no ngigire wayo? Tondu ona ngimutiga hindi bado ndari mutumia wake. No tabotige koguo kada watigira we nigetha utige mwana kwanyu? Ndamutiga wike. No muri o hamwe. Koguo ndunathie Dubai ati tondu mohitani. Aca. Na wakimutunya mwana niki? Ndamani ciana cithi kwi mam. Tondu ndikana ciana ciakwa cieri. Ito ititigirwo ithe wike. Okay. Riu after mwaka umwe niguo ucio mukuru oirwo ni papa wake hura thimu akini request ndimunengere mwana mama oikare nake. Okay. Ngiona ti uru. Ngimuneana. Okay, riu mamu anyu atigwo atari na mwana athuri moya matwara kuya manyina mao. O mundu e mwana wake. Riu onake riu ithe akaheka uri. Onake akigira gake. So niwe waikarire nako aholia nginya riria ndacokire. Okay. Na shoka but riu mwaka ucio ndacokire 2017. Tugiko bado tuna issues cia here and there. Na tukituka part ways. Okay, muarani yake ningi. Twino ko hane we muru tondu riri. Kare gutigwo. Ne kumatiga tigwo ne kumatiga. Ni mundu etekera kuga ne atigwo. Ne kumatiga. Tari muthuri mangitigana mutumia ri. Uigua ng'ania ni ataire mutumia. Mandu gutire mundu ugaga ati mutumia ndiorire. Gutire mundu ugiuga hau we. Atikagaria ni ataire mutumia. Riu no mwahitania na uyu. So ndabia muturire wakwa ndi wike. Ana wabangitie muturire mundu wa Ngai. Ni muturire ni kwambia ndumakagia. Dubai wa ni hindiri gana atia? Ndikari 2 years. 2 years. Na ngicoka na ukiona tubeca. Riu ri na ngiuka ngiga electronics. Riu no riu gwituka electronics ino yakwa ri niyo everything. Nginya igithira. Riu hau niho ndarakarire tondu riu atusaidiani. Riu ri atusaidiani sasa utoke. Mimi nikatoka. Haya. Okay, we ndahangaga wira? Ahangagenda. Wakora nginya niturenda kuhingirwo nyumba. Riu tondu ndiakenda ciana ciakwa cikare nja ri. Lazima ni struggle venye italipwa. Kimwira riu kaihona kwao. Mundu ainukire. Anyanga kubwa. Riu uhotha usurvive athi ona utuika mwe nake ndakire na impact nene itura gietha. Ai no last nili survive tu. Riu ngiambiria gwetha mawira here and there. Na makioneka na ngithi na mbere na muturire but still tutiahitanirie na ile vibaya. So niokaga ndamwiri harani ndathamire tondu kuma chokari ndathamire njiru. Katuge no amwendete tie kuga ati niokaga
Okaga koya mwana Fridays. Ndo tutire sure. Again ndirakwira tondu nie ndi sure. Okaga koya mwana Friday akandehera Saturday hwaini. Yeah. Okay. So because walikuwa na bond. So walikuwa ni kalina mwana 3 years re. From 2 to 3 years. A whole year nona nikanaka nini? So wako na bond. Okay. Yeah. Thina wokira harimu. Ndu thina wokira riri. Ndenda kuhika ringi. Woka riri urenda kuhika ringi. Noneta mundu. Yeah, na hindi no rikwagia COVID 2020. Yeah. Kada yoga. Kada rire. Wenga wi bahati. Tikaniro noguo. Andu ya matigwo ria mbere makijira baruthi njethera tondu riri akiagire. We amaruta ko nduma hethiri. Goko andu-ine. How? Formula. Kuja tu. Tino kuiga wega, weterera Jesu. Okay. Ugetha mbego gacoka thoko totaumite. Yes. So riu hindi no ya COVID ri ni ndarugamirio wira. Ngiona sa mami takihura thima kenjira we kurigana na turaigwa murimo uyu uguka ri. Uka mucie. Gitiga ndahithe indo ciakwa. Nginuka Meru. Wiki no emwe ri. After 1 week ri. Be akihurira. Ngiuka kumuona. Muthenya cio ndokire lockdown igikirwo. Gai. Na ndatigite mwana. Inyere nyeto iguaga. Mwahingiririo gwa kanda. Ni thuire uacio. Kaika kiaija. Sasa ndio sisi yao. Lockdown igikirwo muthenya ucio. Na mwana ndatigira mama. We tugetera lockdown ithire ndikuto diwani cigithira. Kanda eroria kamutangihingwo ringi. Ukihingwo ringi riu tugetera thiko igite duanu cikihingwo 30. Eti mieri 3. Ni uhikire. Hikire ni. Menyerire. Yeah. Tugike decide atiri tondu ndondete like a year. Kana okay, let's move on. Yeah. Tuka hau ni hena kauchungwe tondu iramwithe time will tell. Riu haha riu ni ukayoka riu lockdown ni yoka yekira kia hinya. Yeah. So kuma hau ri tukiambiria gwikarania ona keneri kana gake kamwe. So tukaanza kuishi. Oi na kana riu ni mwage tutatu. Ntogia na kana. When ari na gake. No nginya mukigie kangi kanyu mwe hamwe. To nginya tugikire bond, to nginya tukinyitithania family riu. Bathuri reke ngui. Ni murito. No amwira horo atutu twaku twiri. Ni atoi kuma tene. Makikuria rumega. Ni amoi kuma tene. Ana menya arumeri ni ugwati. Koguo ndio muturire-ini aroka. Hĩndĩ ĩrĩa ngine kuigwo gikinyira nyina wa kaka ndamwatiganire wega. No nginya ukinyire no nginya wende kumenya bata. No wende uria twaku twiriri. Kana wende kumenya kana muri undu ka no guthii undu ucoke. Aca ni hako ni anga ndatwite matua anyway. Yeah. Okay. Koguo ni okana gake na ni gukimuciarira kangi. Ni kauka ni ndio. So uyu nake wa the second bond day ngimuhe namba ni ndu wa communicate na mwana. Actually tutiari in bad terms. Ni ndu wa kwaria na mwana. Thina woke riu riri lockdown yagithirie na ngigira mwana. Ngimura riu ri. Ni wakimenya riu tohota gucenjia policies cia mikarire ya mwana tondu nime move na mtu mwingine. We uniho thina wokeire. No ni kuma nyuma gwake ndari ajira coka kana ukatwariririe njaini ambia no ni tetagirira nitari bado na hopes. Yeah. Nitari na hopes. Riu akire thina akiuga akijira he tuco we rudi riu ngimwira weri koguo menda gutishwo riu ngimwira atiriri ngimwira ni ri mimi nimesha move on riu wajira njoke gwaku na nimekuwa out gross so haiwezi and then ni ndio ikwao hindi ciothe ciakinya ni guthii kwao ciari ni ngano kila time story kila time na point igitumwo coke kuo akijira hiyo kwa kuinuka ni kuo issues ri tuthie we uka jumene roka ri ni tukainuka ngimwe miakena 4 years ndwanyinukirie mbona saizi ngimapa simona uyu ngini ona nituonete aciari already so siwezi of which nilikuwa ni ukweli. Yeah.
tondu uyu ukae serious eni riu ri riu hau niho riu ni gicoka choka riu ndari na wira wakwa hare bara-ini hare stage mali tu kipita na gari utaniona tu riu muthenya ucio ri that fateful day niguo ye mwana ndonire mundu hau nikamuuliza umejua je niko hapa akijira guthia akamuruna ningoneire dirisha-ini nikasema nikirudi nikumugeithia inde mwena kanda hau twina asha muthuro kada kire wira ni ndina riu kaire tukauga ke kanini na ndina kahiga kwa ni hindi kauma thukuru akyo ona ni uniform ndamurutaga tondu ndokana na kire na uniform ciake na ngo cia mucie au macukuru ngamucie je uniform ciake ngacihurira oro hau akorio hindi ndamuruta uniform riu niguo kire akegeithia habari ya mwaka mpya nikamwambia pona ndari na ngano nyingi riu hau niho amoiria agithi kumagurira twindo guo akioya kana gake na gaka ngikamuthuri uyo nako kage gakwa kanini kangu bado gikoya akimoya agithi nao athi nao ri niguo athira kimagurira chipu akimacokia mari yale ya chipu ri ngigua muria ni murenda soda of course ciana citingirega akimakua ningi mario eri akimatwara ya supermarket magiuka na soda no tondu mathi na ciana ici cieriri kairitu gaka gakwa kanini ri ni akagurira mubira wa pink nikendete color pink muno ni akagurira mubira riu goka gatwika distracted kabirie guthaka na mubira ucio hau kahiga gakwa nako nikendete ngari muno excavators kumbe ni athie na akonia excavator kuria koguo mona gikinya haha ko wira-ini agurukire na anataka hiyo gari akijira handu mona tinde akirira ri reke thie ndimugirire ngari yo araririra ndimurehe kuma hau uguo niguo athire mathi na excavator ndio kuri arire kumaitururira ndio ndamona ringi ai ngikara ngieterera dakika 20 30 1 hour ngihura thimu simu yake aingi kumbe ona thimu ndiakoretwo ihoretwo hindi iyo ilikuwa imezimwa like ni 30 yabita utiga kuhuthira namba iyo for some time tondu andu aria ndoragiriria manjiraga namba yake ndingi so after thiku ithatu ri ni ndahurire sister in law sister ya brother yake mutumia wa brother yake ngimuhurira thimu ai akejira na bewe Safaricom ndingiraga no ni aringi atuhuragira nayo ya Airtel akihe that's ni after the kuidatu but riu ni ndathi da report hali Hurlingham ni ndathire ngi report makinduma njiru tondu ni kuikaraga bado ngithi report ku ngiheo bigire riu niguo ndamuhurire thimu after 3 days ngimuria mbona ulifanya hivyo ehe mwana ni kurira arerire ngiona thi nake ngimure riu rakimurehere na cukuru ni hindi rakoretwo aingira cukuru nderirwo ngamurehe mweri 26 amuire mweri 12 mweri 26 wake January iyo ya mwaka uyu last year January last year ngiroga murehe mweri 26 ngeterera 26 kuhura thimu waku na ile inaingia ciothe no runda kwa turabiria guthi kwa ofisi cia ciana na makigeria kumuhurira thimu nigetha mamusamon Roi ndio wa msamon cikiraga kuingira makinduma makejira were wathi twirie kuria kumuona alafu ungikamuigua ri upige uthithi kwa borithi haria wa report ri ndu ndathiaga ngacuthia kurikara tondu ikaragia wike ndirona mundu ngiathia na neighbor ngimura mundu uyu ri athire kunatigire ya mwana wakwa na agithi akijera timonaga ngimura ri ukamuna ni ukahurira ni muthenya mone okire thenya cio tukuna kuurite muno ni baki hurira thimu akijira ni twamuona nekuo ndaumire ngithi njiru ngimera mundu uria ri ni onekire ne nyumba thaici tuthi mumunyite manjire tutingihota kumunyita niki kavaleta ya ciana yiku ngimera ni ndathi gwa ciana matianjiri he marwa ndirabatara ati nigetha mundu ucio akorwo akinyitwo ngiro ithuĩ tutingihota kumunyita tutari na rutha kuma gwa ciana ikaisha hivyo ngicoka Rwai ngimera ndirathire na mundu ucio ni aronekete na ndiretio kavaleta mogire kuhe niki ati he kavaleta ri ni igutuma nyitwo na mwana ithe wa mwana ri ndagirirwo kunyitwo
ati sheria nä må protectete ndangänyitwo ai rä rä children's office yako ya Rwai makwä itha maragwo nä kå nyitwo no nä makwä ra nä wagwo nä kuona mwana ona manjurie mwana ako how old gemera ni ena 6 years makajira kegirwo ko na nyina nikwambia but sina mtoto rĩu mũranjira ndagire kunyitwo ini nyina wa mwana njike atia jeterera gakinya miaka 18 akajetha kana makĩndũma office ĩngĩ taũni ĩtagwo Endless no betete Endless rĩ nĩ ndapost story yakwa Facebook-inĩ na ngĩciana groups nyingĩ mũno so he mũirĩtu anjirie thiĩ Kilimani ngĩthiĩ Kilimani makĩnjĩra ithuĩ tũndiraga na kĩcio finally mũndũ atuĩka summoned mũgĩũka kũ decide ũrĩa mũgũikara na mwana koguo manjokire wabici ĩrĩa ndatumĩtwo kuma Rwai taũni nĩ ndathire na ngĩkĩmera makĩhe summon letter ngĩmera niĩ rĩ summon letter ĩno mũrane rĩ mtu sijui ako wapi na kũrĩa akoragwo nĩ tathamire tondũ ndimuonaga koguo na mũhe marũa maya rĩ ndingĩhota kũmũkinyĩria ai ndio kimera ni na ngũkĩte tondũ niko nimekuja mnisaidie so kũnjĩra atĩ ndĩmũtwarĩre letter ĩno rĩ ndingĩhota tondũ ndiũ kũrĩa arĩ madam acio anjĩrire hakuna option itabidi uende mtafute umpatie ai ningĩ lose hope ngirwo gũkũ na nĩkuo ngũkĩte mũkĩndeithie rĩ rĩu nĩguo ndatiganie na rũgano rũu ngĩambĩrĩria kwaria na a friend of mine CID akĩnjĩra no nĩgũgũtrakĩra ngwĩre harĩa arĩ na gĩtũrakire na akĩnjĩra harĩa arĩ akĩnjĩra ũthĩna harĩa ũrĩ marũa macio kavaleta ĩyo tũtarĩ mũndũ tũtingĩkũnyitĩra no tũngĩheo marũa mau au tunakuletea summon letter do nayo kusamon baba mtoto ndari nayo no ndingĩhotire kũmune tondũ nĩ orire ndiũ kũrĩa arĩ namba ciothe nĩ ahoririe ciendia gwĩtia ndũ ngĩamũne kavaleta kwĩna summon letter na kavaleta kavaleta rĩ nĩ marũa makuma gwa ciana ma gwĩtĩkĩria mũndũ ũcio angĩonwo rĩ anyitwo marũa macio nĩ wakakataa kunipe okay ngĩthiĩ ningĩ kwa DCI kwĩ mũndũ rĩu after rĩu ndapostirwo rũgano kwa Facebook-inĩ rĩ he mũndũ twathomaga nake primary kumbe athira agĩtuĩka DCI na ndiamenyire so a classmate akĩnjĩra nĩ ng'ania nĩ DCI mũhũrĩre thimũ ahota gũgũteithia ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra tũcemania nake wabici-inĩ yake gĩkorwo kũ side ni Parklands headquarters cia DCI cina hau ngĩthiĩ rĩu rĩ the match alifanya ni kunitrakia akĩnjĩra nĩ tũrakĩmuona harĩa arĩ no rĩu o marũa marĩa arĩ kama huna hiyo barua tũtingĩhota gũgũteithia tondũ gũthiĩ kũnyita mũndũ ũcio tũtarĩ na marũa macio rĩ ni criminal atuezi no lose wĩra waku nĩ ũndũ wa kũmũnyita ũtarĩ na kĩrĩa kavaleta kuma gwĩ ciana rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ so hiyo safari ikakuwa inanichokesha nikakuwa na threatened miscarriage ngiona atĩrĩrĩ reke nyambe ngĩe mwana hote gwetha mũndũ ũyũ wega ndirambire kuhorera ndio sasa last year ikienda kuisha nikaanza kukutext kwa messenger tondũ nĩ ndajumu kuwatch kwa YouTube nĩndoraga ng'ano ciaku niho ahereire na thaa ici wĩna twana tũigana mũciĩ wĩna twana twĩrĩ gaku karĩa gaka gakagiũka na mũthuri and of course karĩa korĩa wa Kelly niko na mtoto wangu kale ndĩmũciarĩire na gake karĩa na karĩa ũkire nako tondũ karĩa ka mbere nĩ gathire Germany gakagire Germany why do you think nginya wikare na mwana ũyũ aikorwo harĩa arĩ he safe nyuna okay si lazima tanikae naye tondũ okay kwaria mari ndingĩmũthũkĩria cause mwana ũyũ wakwa na itherĩ they had a bond so mi kĩrĩa ndĩrenda rĩ anipatie access ya mtoto ukona mwana menye mwana waku weko enao aikaraga atĩa nĩ athomaga search tokorwo rĩu mwana ũrĩa ũngĩgaga gũciona gũtirĩ communication na nginya okorwo nĩ ahikanirie it's okay onakorwo nĩ ahikanĩtie niĩ ndirĩ na wĩra wake ũrĩa onagĩra mwana kũ tũtingĩaga awe rĩu okorwo ũrĩa augire wĩre mũndũ ũcio ũgũraga na kije ona ndingĩthiĩ gwake tondũ ningĩ mũthuri wakwa igua nĩ thire kũrĩa rĩ rĩu nona ndakia mwaki mwena ũyũ ũngĩ kana hihi nĩ akĩrakaria nĩ kũmũregana nĩ agĩtuĩte itua mũcokano atakiugĩte no ndũ he harĩ ũigĩra aigua biũ nĩ ta wathiĩ atakĩanjĩrĩte mũndũ akĩyaragia tondũ rĩrĩ nĩ njũ kũrĩ andũ marerorera na kũrĩ andũ hihi mangĩgũteithia but ona ũgĩteithagio nĩ andũ arĩa hihi mekwĩrorera na makĩũĩ watho rĩ tokorwo he kiugo ngĩmwĩrĩra haha we mwenyewe kanda ĩyo yone ndũĩ na maũndũ maingĩ we ũrenda kuona mwana ndũkĩmwĩra na kamera-inĩ ĩno mwĩre ng'ani no gweta rĩtwa rĩa mwana kana gweta mwana rĩtwa rĩa mwana
o ithe wa Lionel Waithaka o haria uri agiko ni uranyona please he access ya mwana ona korwo ni wenda kumurera ri mi sina issues ni sawa but he access ya mwana menye aikaraga atia kana ni athomaga kana venye yako tu ni kwena muona ni dina ati tukona tukigushania ni ndu wa mwana cause at the end of the day you're the dad so mi sina issues. Okay. Yeah. I get to the morning. Yeah. So they you are happily married? Yeah. All right, that's good. Muthuri ni oi kitoke stu tuothe oyo kuhikitie? Ni oi guti undu atoi cause na menyire ni urajetha nigetha uke ona ni oi de guku. Ona damu ana dakinya ndi muhuri damu ndakinya. Na dai na thina na kana kagukona. Ndari na thina tondu ona kangiteka nige kureho besawa. Esa tondu no ni twikarite nako nake like a month. Okay. Na akimuigiria shukuru. Wow. Na ndakwira wi bahati muno we. Ria gatatu no ga succeed. Koguo ri before tugeragie maundu maria mangi kuri ukiugo ngira muiritu wi hau kwite ngoro to ni atigirwo na muthuri umwe agona ta muthurire wakinyire hau mwire ukiugo muthuri utigitwo ri it doesn't matter how old uko, it doesn't matter situation ile wari but kuna watu wazuri huku nje so usi lose hope. Fata geria bio fata kwendo geria fio keep trying kanoge usichoke. We ungemenyaga namba ithatu niwe gakwagirira ri ungebetie na igarugite no tondu ugindwa bagia nima ndikiarigirie nima. Okay, thank you muno makiria. Probably no ko hihi no ko ne teire namba yaku itha wa mwana na no ndire gikukwariria alini block nidirarigite kumuhura like 2 weeks ago no tondu ni wa mwira kiria kiratuma mwethe gwiciria ni uku unblock ani unblock bedo na uru urenda kwaga access kama menye mwana uri hana yeah ni did access ya mwana cause at the end of the day mali na bond they had a very strong bond well kugura ndo ina issue na kuoya mwana we interest yako agiwa ni akurera mwana wake ri Mr Mnyang'anya tondu kumutunya ri mwana wako ni ndete baba wa muno koguo ri sisi takamali mtoto wangu anaumia but tondu ni ajoyo nake ri maliko najua na ni aliga kukaima mwitu athire ku unaona no ona ngimurera ri na korwo ni aranyona ri at least itakuwa much better. Okay. Ni kumuhe namba hihi umuririkani tokorwo ne ateira gathimu ndagikorwo ati ni ndimona ni aviwa status ciakwa cia WhatsApp ndimona koko mama wona ni aviu kamurumira hau ona ndi ndamwariria ona ndikoragwo na ũru nake mi anipatie tu access ya mtoto ayeko akaneaga mwana koko ni cukuru cia hingo ngacoka tutakuwa na meeting point tondu kama leo o mundu ringi ndiwe kana ni akihikanire tondu ndakihikanitie but ringi akona ahikanie na pia mimi niko na kwangu so ni amemwe gutie mundu ngera uthuki hari akiri tuko na understanding. Okay. Wow, ni horo muna nayo yu Jehova. Na kai ni ma o mundu hari ukiria kimugia gaturu rake ni ugoro ngera makio ni kiundu kingi kuri ungienda ona ndakae gukuheririo mwana ucio tondu we ni amuvire on togo wa muvire on ni amurenda ni hake no we bado ona we gwaku ni urenda ku access at least tondu mwana ucio ni akui na kau nataka ku access wa mtoto ni ajoi na nikahidedete muno Wow, that's good. Kena miaka igana thaici? 7 years. 7 years. Yeah, karathi 8 years July. Okay. We understand your pain. Na koguo ni ngujui itha wa mwana ni egukwirorera. Na no ko ndekwirora ni ekwiro ndugukire andu mawe mwari hamwe. Nima. Wetagwo nyina wa Nyina Leon. Nyina Leon. That's good. Tukinye hau. No iganira. Ayo ndungi kwenda kuongerera. Toko na kirigano ni kana apa to akiritikanio. Nikio ngugite uguo. Muririkanie kanamba. We ithe wario no hari ori. No kono rigano ni namba no ire ire ndi ndacenjia 0746 225799 uhurire. Shokera ringi. 0746 225799. Okay. Na ndi na intention ya gugutunya mwana. Ndenda tu access ya mwana wako. Yeah. Very good. Na hii yako wahikirio ni itha wa Leon. Mwire ndai na uru ayenda tu kuona kana. Tondu no ko mutumia kuona mbere ya muthuri onete. Etiguo.
mwire wedo ina uru angĩkorwo no wakĩhikanirio harĩa ũrĩ kĩrĩa people yaku nĩ ndirĩ na ũru tokorwo cio rĩtwo nyina arĩ onio nake tondũ rĩu no koka nĩ kwa first born kao tokorwo nĩ ndirĩ na ũru nĩ ndĩenda kuona mwana okay yeah alright thank you muno makĩria Winnie kana Mama Leon ngũhoka nĩ igua tondũ no kone atwĩrũraga nĩ atũrũmagĩrĩra na tukĩmũcokeria ngatho tondũ nĩ gwathĩka hana ukwe muthuri mũru muthuri urenda mwana we nĩ athuri angĩ mama akorirwo nĩ athũkire ndiatigĩte mũru we nĩ athuri angĩ meriganagĩria na agatua rĩu mwana ukamũgwetera wow thiũhike nĩ ma ũguo ngana muthuri ũroya kana rĩ muthuri ũcio nĩ mwega piũ ndiatigĩte mũru tigenda kũhana ta angĩenda kũndakaria nĩ kũndunya ta njĩrĩte no kwendete koguo rĩu haha wa mwĩra nĩ wa move no tuge tũmachungu no nĩ tũthiru thaci nĩ tũthiru mwaka mwana mĩeri ĩna nĩ tũthiru amenye ona twaku nĩ twathirire ona twakwa nĩ twathirire aya Itharion ũhoro wa gũkinyĩra igua kĩrĩro kĩu na ũcokia ona ihenya ta ũrĩa kwahotekeka nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega so God bless you so much. Thank you. Mũrori wa bũrũri wa Thayũ TV kĩrĩro kĩu nĩ kĩega tondũ nĩ kĩrĩro kĩrĩa kĩna thayũ fulani na kĩracario thayũ koguo na ũngĩkorwo ũkĩgerea kĩndũ ta kĩu ũkawĩyaria haha na wahota gũteithĩkĩrwo haha tukĩrĩgĩrĩria gũkenda kũigithia kũrĩa Miami Gardens Matu hau hetagwo Kisauni mũgũnda mũthaka mũno wa 50 by 100 mũtũredia gũra tũredia cash 250 installment 280 wĩigĩrĩre deposit ya 50 shilingi ũruta na mĩeri 3 na nĩ inclusive of title deed mũgũnda wĩ hakuhĩ na shopping center ya Kisauni kwĩna maĩ na thitima ũtongoretio nĩ kanitha cia hau mbere kwĩna dispensary hau shopping center koguo nĩ kuo nĩ kũndũ kũraikara andũ ũthiĩkwo na cukuru na ũkona dispensary na kanitha gũtarĩ na andũ koguo ũkawĩigithia haha namba nĩ 0798 warie nani 008 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 201 203 721 0720 721 na thengio kũrĩa arĩa mathiĩte na mbere na kũigithia tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka gũtwĩtĩkia tũraninire kwanza hamwe tũranina ndaya pwani ona inyuĩ ona Matu Miami Gardens nĩ njĩona no kũrĩkĩrĩra Ngai amũrathime nĩ kũnjĩhoka kũrĩa nyuma njĩhokaga na mbia cianyu twamwone niĩ matũmagĩra Ngai witũ amũrathime mũno makĩria ti kawaida kwĩhokeka so may God bless you so much asanteni sana. Ũngĩenda kũrũmĩrĩra rũgano rwa Alice Muthoni ũrĩa ũroigire akonirwo 500,000 nĩgetha atwarwo US cigĩthiĩ ũguo ũngĩenda kũmenya no wamũkonire ndũhihinya haha wone rũgano rwake hihinya haha ũsubscribe ũrũmĩrĩre ng'ano iria ingĩ tũkũreheire gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV cia kũmakania.